Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tugithie na mbere kuona uria tutagirwo ni gwitigira matuko ma thutha-ini tondu ni kuri Ngai ukoragwo atukuite na moko make na niguo kiugo kia Ngai kiratwira ati atukuaga na moko make kuma riria twaciarirwo riria tutemenyaga ne watukuite na rikinya riu turemenya hihi na tutiwe wega ri nowe utukuite na kinya matuko maria magoka maria turamenya ugahoro kuhana atia agatwira no nie ngamukua ni maundu mariko maratugia na matwagithia thayo iguru rigi matuko maria maroka kungihanika undu muna gugakorwo kuhana ati angikorwo mothe kuhana gugakorwo kuhana ati kuri ciana citu macio nimo maundu maria matutangaga matwagithagia thayo na nimo Ngai aratwira tumwihoke tondu niwe utukuite na moko make uguo niguo tuonire muthenya riria twambagiria topic ino ati ni kuri Ngai utukuaga na moko make na araiga ati kinya riu no nie ndimukuite na nginya ukuru-ini wanyu riria mokorwo muyurite ngui no nie ngamukua kiugo gia gutumiriria na kiugo kiega muno naguo ira turona atia Jesu araiga ni nie Alpha na ni nie Omega ni nie ndari kiambiriria na ni nie ngakorwo kuo ti andu othe mari kuo wiho no nie ndari ho na nginya muthenya waku wa muico riria kauma muhuro wa riua riria ugatwikana no nie ngakorwo ho arakura nduri undu wa gwitigira tondu nie ndi ho ni nie ndari ho na ni nie ngakorwo ho Ngai mwene hinya wothe umuthitira tuone atirire Ngai atukuaga na moko make kana Ngai akoragwo atukuite na njara cia moko make ni kuri muthamaki werirwo uguo ni Ngai ukithoma kuri Daniel 5:23 wa 23 ni kuri muthamaki werirwo uguo ni Ngai akiro riu weri nduigana gwitigira kana kwinyihiria Jehova Ngai onokorwo ni maundu maria neka uria ukuhete mihumu ya muoyo na niwe ugukuite na guoko gwake ni kuri Ngai utukuaga tithio twikuite Mĩtũrĩre itu moko-inĩ make ibuku rĩa Isaia rĩtũririkanagia atiriri Isaia 49 kana 49 mũraini wa 15 maandĩko maugaga atiriri riu ri mundu wanja akiriganirwo ni kana gake karia ongithagia nage kuiguira mwana wa nda yake tha ĩti-itherũ hihi acio mariganirwo ni ciana ciao no riri nie ndingiriganirwo niwe ona atia atiriri ngurutite muhianire waku hi-ini cia moko makwa ningi thingo ciaku itiri hingo cieheraga maitho-ini makwa hindi ciothe ciugo njega muno cia gutumiriria cia guturirikania ati gutire hindi Ngai atakoragwo agitwiciria na gutire hindi Ngai atakoragwo ari hamwe na ithuĩ kana ni in the past kana ni in the present kana ni in the future mĩtũrĩre itu moko-inĩ ma Ngai na gutire kindu kingihutia Ngai gutire kindu kingituhutia gitahutĩtie Ngai gutire undu ungitukinyira utakinyirite Ngai araiga ati kinya thingo citu maundu maria maturigicĩirie maundu ma wĩra-inĩ maundu ma kĩbamĩrĩ maundu ma biashara maundu ma gĩthomo gĩaku maundu megiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ maundu maria mothe makurigicĩirie thingo ciaku itire hingo cieheraga moko-inĩ makwa hindi ciothe kana nĩ in the present kana nĩ in the past kana nĩ in the future nĩ niĩ ngoragwo ngũkuĩte Ngai aratwĩra atĩ not to face the future with the confidence tukimenyaga atĩ mĩtũrĩre itũ moko-inĩ make araiga atĩ mũhianĩre waku ri ndiũcorete guoko-inĩ gwakwa ndarora moko makwa nĩ nyonaga mbica yaku nĩ ngũririkanaga ũmũthĩ na ngaririkana maundu mega maria ngũbangĩire matukũ-inĩ maria magoka my brother na my sister nĩ maundu marĩkũ marakwagithia thayo nĩ maundu marĩkũ maratuma ũrwo nĩ toro wage kwĩhoka Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa guoya arakwĩra atĩ mũtũrĩre waku wi moko-inĩ makwa
korwo ndiarĩ na bata nawe ingĩakweheririe tene, korwo ndiarĩ na bata nawe ndũngĩrĩ rũhĩ-inĩ rwakwa, no mbica yaku rĩ ĩ guoko-inĩ gwakwa, ndĩmĩroraga mũthenya ona ũtukũ, itaneka ũndũ nĩ ngoragwo ngĩkuona, maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ ndĩramona. Mũndũ wanja kana mũtumia o wothe no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nĩguo Ngai araiga. No kũhoteke mũtumia ariganĩrwo, no niĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe, ndingĩriganĩrwo nĩwe ũmũthĩ, ndingĩriganĩrwo nĩwe kinya matukũ marĩa maroka. Na nĩ Ngai ũrĩa tũrorete, nowe ũkarora kinya ciana citũ, ũrĩa ũrorete maũndũ maitũ ũmũthĩ, nowe ũkarora maũndũ maitũ ona rũciũ, nowe ũkarora maũndũ maitũ ona rĩrĩa tũgakũra, tondũ ũgakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũtangĩka kana ũgakwagithia thayũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũthumbũra? Ũneane moko-inĩ ma Ngai, tondũ mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ make. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku. Watũririkania atĩ mũndũ wanja no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no we ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũcorete mĩhianĩro itũ moko-inĩ maku. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ũmahe confidence ya kũface mũtũrĩre makĩmenyaga matirĩ aika, mĩtũrĩre yao ĩ moko-inĩ mao, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmakora ũtagũkorete, nawe nĩwe ũmagitagĩra, tũrũkio ciao ciĩ maitho-inĩ maku. Nĩ twagũya na nĩ twagũcokeria Ngai nĩ gũtũmbĩrĩria na gũtũririkania atĩ maũndũ maitũ no makagĩrĩra, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, na acokia ngatho na ndake nĩ ũndũ waku kũnyũmĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ ngwerete gwĩkĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũcia message ĩno, acokia ngatho. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno. Ngai akũrathime.